nä wega mwarimu njuge atiriri andu amwe rugendo ihenya riao nä ihuthu muno na nä ikuhi yes no kwä angä makoragwo magäthiĩ ihenya iraihu muno rĩtagwo marathon nĩ ũndũ ũcio ihenya rĩaku ti rĩo rĩakwa yes harĩa ndĩrĩkĩria tiho rĩrĩkĩria nona nĩ ũndũ ũcio nĩkĩa ũndũ ũmwe wa bata mũno wa mũndũ mwarimu mũcio nĩ kũ understand atĩ nĩ arĩ na gacĩra gake karĩa Ngai amũtemeire ka ũtũũro wake nĩgetha ũgatiga kwenda gũteng'era ihenya rĩa mũndũ ũcio ũngĩ na ũgatiga kwenda gwĩka ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ ekaga ũkamenya hena ũrĩa Ngai agũthondekeire we mwene ta mũndũ kĩũmbe topic ĩno rĩ ĩno nĩ ta sub topic ya topic ĩmwe nene mũno ĩtagwo self awareness ũhoro wa mũndũ kwĩmenya ũhoro wa mũndũ gwĩkũrana ũkamenya we Ngai akũmbire gwĩkaga atĩa ngwĩraga thikũ nĩ igĩrĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ yes mũthenya ũrĩa waciarirwo to no nginya ũngĩaciarirwo nĩgetha ũkorwo kuo mũthenya ũrĩa ũngĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ rĩrĩa emenya aciarirwo nĩgetha eke atĩa yes tondũ kũrĩ andũ matũraga thĩ ĩno mũndũ atarĩ amenya aciarirwo nĩkĩ ndarĩ amenya aciarirwo ekage atĩa ndarĩ amenya rũgendo rwake rwa ũtũũro ona rĩu kwĩ mũndũ ũtoya rũkinyĩtie ndĩrathekirie athuri a hĩndĩ ĩyo tũrarĩaga harĩa ha Mr. Wanjaũ harĩa Cool Rivers ngĩra athuri atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũmwe akiuga na niĩ no nyende tũriganie nawe tondũ rĩrĩ o warĩa ngona weheria kanyamũ kanyongerera ngona weheria kanyamũ kongerera mwena ũrĩa karĩ kĩ kĩuru ngĩmũra nĩ kwĩmenya na ngamenya nĩ ndĩte nyama nyingĩ mũno rĩu niĩ nyama nyinyi nĩcio ndigĩtie nyingĩ nĩ iria ndĩte mwarimu mũcio ũkamenya rũgendo rwaku rĩ rũrĩa rũnini nĩruo rũtigaru ũgatiga gũikara tarĩ hĩndĩ ũranji ihenya ũkamenya rĩu niĩ tũrete kũrĩkia mũteng'erera tũrateng'era rĩu ithuĩ na Bwana Wanjaũ athuri aya twanjia kũgĩa mĩaka ĩyo na mũthuri ũgwĩtwo Gathere ya Bishop wa Rũkemi athuri aya rĩu tũrathiĩ ũguo rĩu tũthiĩte tũkũrĩte rĩu niĩ ndingĩigĩrĩra mahenya marĩa mena anake ngĩthiĩ ku rũgendo rũnene rwa ũtũũro wakwa rĩ nĩ rũrĩa thiĩte rũrĩa ndigĩtie nĩruo rũnini ĩtagwo self awareness na gwĩtĩkĩra no kũu tũgathiĩ ndiona ta igakorwo kuo rĩu kũ ndũĩ rĩu ngĩ nĩ ũrakĩaga gũcirĩa mũno kũu tũgathiĩ gwĩtagwo gwa tene na tene yes kũu tũtiĩrĩtwo nĩ tũkarĩa na tũtikarĩa na tũtikanyua tondũ tũgakorwo twĩna mĩĩrĩ ya kĩroho rĩu ĩno physical nĩyo ĩbataraga kũrĩa na kũnyua rĩu mũrimũ mũcio tuge atĩrĩrĩ nĩ tũrakĩbatara gũikara mũndũ emenyete wega ũkamenya rũgendo rwaku rwa ũtũũro nĩ rwaku we ta mũndũ kĩũmbe na njĩra ĩngĩ mwarimu mũcio ndĩraria ũhoro wa ũgwati ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo mũthĩ nĩ ũhoro wa kwĩringithania na mũndũ ũcio ũngĩ tũtũraga wĩra wa gwĩ-compare angĩkorwo twathomaga na mwarimu mũcio na nĩ arakire mũciĩ nĩkĩ niĩ itarĩ ndĩraka tondũ wetire mwarimu mũcio nĩkĩ andũ arĩa othe twathomaga nao rĩu nĩ mahikanĩtie na mena ciana tondũ wetire acio run your own race ona Mũgĩkũyũ nĩ augaga ndĩakagwo na ya wakinĩ very good one hau nĩho tũrĩ na rĩu ndeto icio nĩ njũĩ no irikĩrio mũno cia kwaga gwaka ta wakinĩ nĩ ya Kĩmiti wa Mũrĩu tondũ nĩndaigua nĩ wamũgwetanga na andũ metagwo Jagon mwarimu Jagon nĩ araritaya na ũhoro ũcio nĩ mwega ceceni hakuhĩ nawe.